Inye mu mathavare ine we ukinyite twacokeria nyene ngatho ni gukugitira na gukinyio thayo na ndokana nigetha na nie menye kana ngoro gikumenyia buri wa tindo gikegariura ne Dithemba ya tariki 24 umuthe nirio turaraga maitho twetirira gakenge gaciarwo rucio tukungwire gakenge. Okay, kithambe ngucamithie matemo ma maria tugikuhaririirie hwaini mwega. Gicunjĩ kinene kia Kenya kuga gitigukorwo gikungwira mambura ma Christmas kumana na moritũ ma mũtũrĩre. Munene wa Borithi Douglas Kanja kuruta mukana kuri ahũthĩri ya barabara makiria matereva akiuga nĩ mekwerwo makinya marogu ma kĩwatho moina watho. If Kenyans can go to a booth and not even voter assisted, yes, and they make a decision on 6 candidates, what defeats them from answering 3 questions? And the referendum question would be either yes or no. Minister munene Musalia Mudavadi kwendekithia kura ya mawoni igatabanio hamwe na githurano kinene kia mwaka wa 2027. Macio tuno matemo ma maria mekio ndu-ini giakwa kia mohoro kuma maturaini njitagwo Maina Kihuma Mucera wa mbare ya Mutaimeri Matharindo Mwangina ke Maina newa kumoroko ria kaunti ya Itaga kaunti ya Murang'a ndikire nyiki atino agaki wa muthoni metha-ini ya wathiriri na njira ciiko kwa imwe turike thiini wa mohoro-ini maito. Gicunjĩ kia 55 harĩ igana kia Kenya gitiri na mubango wa gukungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack ĩrĩa yugĩte atĩ Akenya aingĩ mararemwo nĩ gũkũngũĩra kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Na tũrĩa mwandĩki witũ Kimani Wangũnjiri aratarĩria gĩcunjĩ kia 57 harĩ igana kiugĩte atĩ Kenya ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gathoro mundu-inĩ ka mĩhang'o mĩingĩ ya Kenya gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi na ya mwaka mwerũ. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack ũheanĩte mbica ngũrani na ũrĩa kũronekana. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kia 55 harĩ igana kia Kenya matirĩ na mũbango wa gũkũngũĩra thigũkũ ĩno kũringithania na mwaka mũthiru rĩrĩa ũthuthuria o ta ũyũ wonanirie atĩ gĩcunjĩ kia 60 harĩ igana kia Kenya nio matangĩahotire gũkũngũĩra thigũkũ. Tutingĩhota kũhũnia andũ othe, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũbangĩte kũheana thigũkũ kũrĩ families 134 na koguo cimagĩana na 34 nĩ kuga atĩ andũ a wendi mwega no ndĩmehoe tondũ tũtingĩhota gũkinyanĩria andũ othe na aya tũrahe mũthenya wa ũmũthĩ tia kanitha gwitũ nĩ a makanitha matiganĩte kũringana na ũhinyĩrĩrĩku kana kũringana na mabataro marĩa mekuo. Aingĩ arĩa maheanĩte itũmi maugĩte atĩ kũrĩ na ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa umanĩte na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na gĩcunjĩ kia 78 harĩ igana kiugĩte atĩ gĩtirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra mabataro marĩa mokanagia na thigũkũ. Gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gĩkiuga atĩ gĩtirĩ na wendi wa gũkũngũĩra thigũkũ, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana gĩkiuga atĩ magakorwo marĩ mawĩra-inĩ. Hamwe na ũguo, gĩcunjĩ kia 57 harĩ igana kia Kenya gĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kiugĩte nĩ kĩiganĩire na ũrĩa bũrũri ũratwarithio. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kia 21 harĩ igana kĩrũgamĩire gatagatĩ-inĩ ga kana bũrũri nĩ ũratwarithio wega kana ca. Gĩcunjĩ kia 66 harĩ igana kiugĩte atĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩkĩo gĩtũmi gĩa kuona bũrũri ndũratwarithio wega, nakĩo gĩcunjĩ kia 30 harĩ igana gĩkiuga nĩ wagi wa mawĩra. Gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩkiuga atĩ nĩ ũtongoria mũru, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩkiuga atĩ nĩ mũtambo wa SHA kwaga gũtungata Kenya ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩ arĩa metĩkĩtie atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, gĩcunjĩ kia 41 harĩ igana kiugĩte kũrĩ na thayũ mũingĩ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kia 37 harĩ igana gĩkauga atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra wega, nakĩo gĩcunjĩ kia 28 harĩ igana gĩkauga kũrĩ na dalili cia wonjoria wa bũrũri kwĩhanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.
Tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa guthaitira kwifrafaini NTSA ni rutacukite kana rucakaite kuongerereka kwa mitino ya Varavara makiri mabraini maya mathigũkũ rukiuga muthenya wa iratu ni kurahanĩkire mitino 16 ĩrĩa iracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 25 rĩu ni marutĩire mikana hũthĩri ya Varavara makĩendwo mathingate mawatho ma ũkui kana mone kanyoni wa ng'ithe. Mukana uyu ukite riri nake munene wa Everything Douglas Kanja arutĩire mukana arĩa makunyitikana makiagarara watho kana mawatho ma Varavara akiuga matikwĩrisha gũikio Kenya. Kenya mari henyeini rĩa gũthiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi. Ruhonge rwa NTSA nĩ ruhithũrĩtie atĩ mitino nĩ yongererekeire na gĩkĩro kĩnene na makĩria matukũ maya ma mĩhang'o ya thigũkũ. Kũringana na NTSA iratu mitino 16 nĩ ironekanire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 25, andũ 8 mararĩ athii a magũrũ, andũ angĩ 8 mararĩ athii ngari-inĩ icio, 5 atwarithia boda boda, 3 mararĩ akua a boda boda na dereva umwe. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kusuilika kama dereva utakuwa makini. Kwa ihinda rĩa thikũ 4 hĩtũku rũhonge rwa hamwe rũrĩa rwanyitithia thing'athirigiceni barabara-inĩ rugĩte mahĩtia 1,700 nĩmo monekanĩte kuma kwĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na ngari cia andũ kĩũmbe. Mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. Mahitia marĩa monekanĩte nĩ hamwe na kwaga speed governor, matereva gũtwarithia ngari marĩa rĩu, ngari itakinyanĩirie ikĩro gũkorwo igĩkuua hamwe na ngari gũkorwo igĩkuua itarĩ na marũa ma ũkui. Ngari 42 nĩ irĩkĩtie kũhingĩrĩrio na matereba 118 kũnyitwo. NTSA rĩu nĩ ĩrĩire ya Kenya nĩ gũkorwo ĩrĩ cemba makĩria kũhĩtana na arĩa makwagarara mawatho kũrĩa na wahũthĩri ya Varavara na makĩria matereba morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria. NTSA yarĩtie ũrĩrĩ nake mũnene wa Everything Douglas Kanja arutĩte mũkana kũrĩ ahũthĩri othe ya Varavara guothe bũrũri-inĩ na makĩria matereba akiuga wothe ũkũnyitĩkana akĩagarara watho ro wothe arĩkinyaga igoti-inĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu, kuona rũhonge rwa magoti nĩ rũrĩkĩtie kũhingũra magoti barabara-inĩ ciothe nene gũkũ bũrũri-inĩ. We decided that we must be proactive on our roads because losing one life is one too many for us. And we wanted our people to celebrate the festive season well, in one piece and return in one piece. So that is the reason why we have done a number of things that are working very well for us. Kanja arĩtie hĩndĩ ya icera rĩa hinahi barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ũrĩtie mũingĩ ũrĩa ũroha thabarĩ mambura-inĩ maya ma Christmas kũhũra riboti ũrĩo angĩkorwo ndereva ndaratwarithia ngari wega kana nĩ arathiĩ thibidi ĩngananie. The mobile courts, so instant fines are there. We have the motor agents operation. Everybody is with us here. The National Police Service. We have the NTSA. We have the Minister of Loans. We have the GAO team, including the county commissioner himself is here. So all of us we are here to ensure that our people remain safe and secure all through. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa kũnyavara wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩ ronanĩtie ũrĩa marathima ngari thimindi na kũiga riboti yo wega magĩtĩtĩrithĩria Kenya atĩ nĩ mekũmagitĩra wega kũrĩa guothe magũkorwo mambura-inĩ maya. Tũgĩthiĩ na mbere nake Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩendekithĩtie ithurano nene cia mwaka wa 2027 itabanio hamwe na kura ya mawoni ĩgiĩ marĩa hihi mabatie gũcenjio gĩgatiba. Mudavadi oigĩte mamwe ma maũndũ marĩa mabatie gwetherwo kĩhonia kwa ngerekano nĩ mendekithia ma riboti ya NADCO
kigena kia CDF watho wa maiganania na mangi mabatie gukorwo magitwithanio hindi ya githurano niguo ona ninge kunyihia garama ya kibesha. Mubi wa Chege no raithirania aici makiria. Urugari wa kiuteti ukionekana guthie na mbere kwambatira mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Minista munene Musalia Mudavadi nĩarurumũrĩte ndereti konainie na kura ya mawoni iria kuringana nake ni undu ungihotekeka gutafanio hamwe na ithurano nene cia 2027. I think this election we can also use as the first election where we can have some critical constitutional issues that have never been resolved. I think we are now mature enough to include maybe 2 or 3 constitutional issues that can be dealt with so that as Kenyans we move forward, because we don't want to have arguments constantly on some issues that akiaria nandikia mohoro Mudavadi ugite gaka niko kanya karia kagirire gutwithania mamwe ma maundu maria macugiririe ndugamano hatari kihonia ginyanagia na riu akigweta riboti ya NADCO na kiuria kigie guthondekwo gwa giturwa kia Prime Minister gatiba-ini ndereti iria itakoretwo ikigwika bunge-ini ya bururi. Some of the issues that were canvassed in the NADCO report, and there's now debate about why aren't we implementing the NADCO report? Why haven't you done this in the context of... Some of those issues require a constitutional amendment. Perhaps when one wanted to talk about introducing in the NADCO report the issue of a prime minister, this could be a time to resolve it through the ballot. So the debate around how do you deal with the CDF? It keeps going to the Supreme Court, goes to Parliament, and whatever. The Supreme Court and the courts have been ruling that it's unconstitutional. Wow. Maybe this is the time to figure out how to solve it. Maria Magi Mudavadi agwetete ni ndereti igie wagiriru wa kigina kia ambunge kia CDF ukinyaniria mawatho wa maiganania wagikinyiriria ino noyo njira ya gutwithania mathina maya. Kuringana na Mudavadi, uyu ni undu ungiteithia bururi wa Kenya kuri mabururi mangi, oho akiuga no uteithiriria hari kuhonokia mbeca iria ingihuthika gutafania kura ya mawoni ewika. The budgetary implications maybe after, but the budgetary implications at the vote will not change. Once Kenyans are very intelligent on that score. Once they are clear on a particular issue, if Kenyans can go to a booth and not even voter assisted, and they make a decision on 6 candidates, what defeats them from answering 3 questions? And the referendum question would be either yes or no. Ngiribotera Kameme TV kwani Mubi wa Chege. Muno gina kia mutongoria wa bururi William Ruto ni oritie matereva na huthiri ya barabara kugia na ufaciriri hinda-ini riri ria mambura ma thigũkũ niguo kugitira mioyo ya andu na gwithema na mitino ya barabara-ini. Ruto aikitie ritana riri ndumiriri-ini yake ya kwendithĩria Kenya thigũkũ njega iri na thayo. Oroho uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na mutumia wake Reverend Dorcas Gachagua nimendekithĩirie a Kenya thigũkũ ya thayo neri na gikeno makiuria aria mari na uhoti methigire kunyitanira na aria matari nigetha nao mahote gukungũira thigũkũ ino. Kenya 2025, we clocked it. I wish you a Merry Christmas, a great and blessed 2026. Na kule barabarani, let's drive carefully. Avoid unnecessary losses. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda jameni. Dear Kenyans, on this festive season, my family and I wish you a Merry Christmas and a happy year 2026. The year 2025 has been eventful for our nation. There were many blessings to our families and many challenges as well. Despite the challenges, God has been gracious to our nation. As Christmas marks the end of one year and points to the beginning of another, we would want your Christmas and expectations and all that you need
God will provide for you. It is a cheerful time for you and your family. As Luke chapter 2 verse 6-14 says, and it records that God Emmanuel, Jesus, was born in a challenging and a humble circumstances, reminding that the location is not a barrier to God's presence. Despite the challenges that you have gone through this year, let me tell you, God is going to make your life better, and all the resolutions that you have for this year, may God be the center of them, and may this Christmas bring you joy to your family as you go out there, share with your neighbors, with the communities, and travel safe. During the festive season, I call on you all to be peaceful and celebrate with your families, neighbors, and friends. We know times are hard. Please do not let your neighbor go without food. To those traveling up country, take care and be safe. Rejoice always, because unto us a child is born, the Savior of the world. Merry Christmas and a happy New Year 2026. Oya, na murumuru shiro nani enjoy kanya gakango editheria thiguku njega ya Kirithimathi wero imagara ndetirithio ringi ugie na uigiririki ni tondu tutingihota gucokia muoyo njitikiria tuikirie ro hanini no kaida gatari coho no gucokerera mohoro mangi maingi ndukabacie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series or inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter, and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Hatirutaga jaga cokia gatho muno makire ni tondu awe uthiite na mbere na kunyitanira hamwe na ni kiuria kana woni oro wothe gikorwo wina guo ni kuhitukira Kameme TV Kenya. Iyo ni thini wa Facebook na thini wa Facebook yakwa Maina Kehumo na tuga kwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira. Atugithina mbere ni atiriri ya Kenya mararoka gukungwira thiguku ya Kirithimathi. Aikari matura makwamurage Matangine, Kibo na Juda
matire na gitumi ya gukungwira kumana na guthuka kwa barabara ya kuma Kimbo guthie matangi-ini iria ituikite gitango kuri yo. Muingi wa itura riu ni wambiriiria gucanga mbeca cia kuyakira barabara ino na iria itakoretwo ikigereka thutha wa makaya ma gukorwo magikinyira matu mari na baba na kumatiga mathina-ini ma mithiire. Mwareki witu Matthew Ndung'u ni na riboti ino makiria. Ukoretwo ari mwaka wa minyamaro na hathara itathiraga kuri ikaria matura ma Kimbo Juda kwa murage na matangi-ini thutha wa barabara ino iritagereka kumaturia ndoro-ini na rukungu-ini. Akenya makiroka gukungwira thigũkũ aikaria guku mambikite thabari ya kwihonokia kuma thina-ini uyu makiria thutha wa atongoria kumaima gutuna kumaturia barabara mirurungano-ini. Ni mihango ya kwambĩrĩria kũngania mang'otore gatagatĩ ka mũingĩ wa gũkũ thabarĩ ya gũcokanĩrĩria ciringi mirioni 30 cia gwĩkĩra kilomita 1 ya rami ĩkĩambĩrĩria. Mũingĩ wa gũkũ ũtangĩtwo nĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩmarutĩire thutha wa kũrũrũngana makiuga handũ harami maraitĩirwo maramu hatarĩ na njĩra cia gũte maĩ ma kĩguo na no kwa ihinda inini barabara ĩno ĩhane mũgũnda rĩngĩ. Ngĩririkania county government nĩ matwĩrĩire rami gwĩkĩra December, no tũramonire moka December marahararia barabara ĩno rĩu kĩrĩa gĩtigarĩrĩire no rũkũngũ. Rĩu kĩrĩa gĩatũma tũcoke haha nĩ gũkĩona ta marĩire taxes citũ, twakiuga tũkĩambia thabarĩ ya kũmateithia kũhotithia nĩgetha tũkĩone kana nĩ mekũhota gũkĩigania gĩkabũ gĩa gũtũcokeria rami. So December nĩ gũthira ĩrathira, nĩ tũngĩenda wa matangi tondũ nĩwe oigire na kanua gake kanitha-inĩ hihi agĩcokio kanitha-inĩ yoigĩire atwĩre nĩkĩ kĩratũmire ũkĩharahararia bara na mbeca cia rami iria oigĩte ciho na ciagĩthire kwa tũcokerie rami. Matongoretio nĩ Lois Njeri ikaria morotetie atongoria nĩ gũtũra na ciĩranĩro cia maheni makiuga ona thengia ya kũrĩha mamirioni ma mbeca ta igoti mationaga umithio wa thigino yao rĩu makĩenda kũhonokio kuma ũkombo-inĩ wa gũtũra ngereci na gũte mathaa magĩthiĩ mĩhang'o yao. Rĩrĩa ciria barabara ĩno arĩa mena biacara nĩ rĩrutĩkaga nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Already ngũciona mũngĩikia maitho ngari yahĩtũkĩra ihũria rũkũngũ guothe kana kũngiura thaa ici mũtondoroko ũrĩa ũrakorwo na barabara ĩno nĩ mũnene na nginya drainage tũkĩrora na maitho tũtinona ta maratekĩire kĩa drainage. Koguo tũrona tarĩ o mbeca cia Wanjikũ iragĩthũkangio o ũrĩa aigaga atĩ nĩ gũthũkangio ciathũkangagio nĩ arĩa marĩ hau kabere gake. Rĩtana nĩ barabara itũ tũrenda ĩna rami, tweherie rũkũngũ na tweherie ndoro na biacara icoke kũrutĩka. Ũyũ nĩ wĩra wa kũnyitĩrĩra wiki igĩrĩ ndĩtua nĩguo yakinya Januari gũkũ bara tũkorwo okũrĩa tũrageraga nokuo tũragera kiuga nĩ yakinya Januari. Rĩu ũcio wĩra atakĩrĩ wĩra ũrutĩtwo hau. Barabara ĩno yekĩrirwo rami hĩndĩ ya gavana Ferdinand Waititũ ĩndĩ thutha wa mĩeri mĩnini ĩkĩambĩrĩria kwambũka ĩkĩrĩkana yakirwo na gĩkĩro gĩtakinyanĩire na ĩkĩimwo indo cia mũthingi ta njĩra cia gũte maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Naguo Kirinyaga riboti ya kĩeha nĩ atĩ mĩĩrĩ ya arũme erĩ nĩ ĩhithũkĩtio moragĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũmwe mwena wa Kutus na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio kĩrabu-inĩ kĩmwe na ũngĩ gĩcagi-inĩ kĩa Matandara na mwĩrĩ wake ũgateo hakuhĩ na nduka yake thutha wa gũkorwo atekuonekana kuma mũthĩ wa Jumatatũ. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrĩtĩrwo maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na gũikia ngono arĩa maratabanirie ciĩko ici. Ndeto ĩno tũraithĩranĩrio nĩ Wainaina wa Kĩaria. Itũra-inĩ rĩa Kabatĩro Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrokire kĩmako thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 50 gũkorwo ũragĩirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe na njĩra ya kĩriga. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ, mũndũrũme ũyũ ũragĩirwo ũtukũ na njĩra ya gũitwo na ũndũ wa kĩriga nĩ ũroragĩtwo gũtarĩ na kĩndũ kĩiye kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Aikari maugĩte ũragĩirwo kĩrabu-inĩ thĩiniĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrarehe anja kuona mũndũ ndangĩũragwo ũguo na kũhingĩrwo kĩrabu thĩiniĩ, nayo bamĩrĩ yake ĩkĩũria thirikari gũthuthuria ndeto ĩno nĩguo kĩhoto kĩa mũndũ wao kĩonekane. Ũguo no nyende akia Mũriũki ĩrũmĩrĩrwo arĩa marutĩte wĩra ũcio mamenyekane moe ikinya rĩbiũ tondũ twatigwo ũguo rĩu tutena my brother. Toka nake twingĩrire na twakora assistant chief barĩa twingĩra nake twaitwo na titherũ yani ko wako nĩ mũrage ekũragĩtwo ako kĩrĩtwo nginya tai kanua
na twaria kana gukindukie twera guti kindu akimukiire riu no katukiumire twambia kubura thimu igwa andu moka riu twena ni kiboto kia ani kwa kioneke tondu ako kirabu tekie na guti bandu batue no na be ndo athi na mbere tondu kundu guku kuna are marari kuo na nikuroneka guti kundu kubunja uria urabingire kirabu kiwe mwenyewe athia coke ciuria arabingire ate na aratigire ate niguo ndu cio umenyeka niguo tuone kiboto kia my brother. Na kwa itura-inĩ rĩa Matandara Mwea, aikari nĩ mahithũkirie mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 48 arĩ mũrage na njĩra ya kĩriga, na kũringana na ithe Danson Muti, mũriũ Humphrey Mwai orire mũthĩ wa Jumatatũ na ndarĩ onekana, ĩndĩ mwĩrĩ wake ũkĩonekana ũmũthĩ arĩ mũrage. Thutha wa gũkora mwanake wa mũrata ũyũ wakwa nĩ mũrage na akaretwo akaigwo gwake. Riu arĩa megũkĩte nduka kĩroko tondu mwanake ũyũ nduka kĩroko kĩa thinacara nĩmo mamuonire tondu gakũreketwo hau baranda-inĩ yake ya nduka. Na rũcinĩ rĩu nĩ twakorwo nĩ kĩũndũ tũtarĩ tuona in history ya gũkora mũndũ wa gũkũ ũragĩtwo agoka agateo bake mũciĩ. Ũcio nĩ than brother yakwa tondu hikĩtie kasini yake. Cibu wa Nyangatĩ Immaculate Wanjirũ Njoka augĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ ume na nguraro njũru ngingo-inĩ yake na gũtũ akĩonekana arĩ mũgũthe na kĩndũ gĩtuhu mũtwe-inĩ wake. Gũkora oragĩtwo na akaretwo bake nja nduka-inĩ rĩu nĩ tũringwo yani tuhana andũ maitũra rĩa Matandara tũhinyĩrĩrĩkĩte koguo nĩ tũroria thirikari o ũguo moka kuoya mwĩrĩ matũretere ripoti njega, ripoti nyitu nigetha tumenya atiriri mwana witu wa itura ritu akua ki orio ki nigetha muthenya ungi itura ritu ritikacoke kuoneka undu tocio. Aikari aya nĩ morĩtie maabitha borithi gwĩka ũthuthuria na gũikia ngono arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti yo ina wakiaria hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitũ kuma matũra-inĩ no na gĩtĩo wĩtĩkĩre tunyitane kĩgera thaa 3 cia ũtukũ nĩamu no ngũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ tũgĩikagia maitho tuone ũrĩa andũ mareharĩrĩria gũkorwo makĩamũkĩra gakenge. Njĩtagwo Maina Kĩgwa mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩawa kũmũroko ũrĩa kaunti ya Itaang'a, kaunti ya Murang'a. Ndire nyiki tumuna wagakiwa Mũthoni methene athĩni na njĩra ciĩko Ngai njega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ndamwendithĩria thigũkũ njega, ndamwendithĩria thigũkũ njega, ndamwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Wĩ mwega mwĩrori wa Kameme TV, njĩtagwo Pius Pianist na nĩngwenda gũkwendithĩria thigũkũ njega ihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai na mwaka mwerũ mwega ũihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Merry Christmas and a happy new year. Ngai wa mũrathime na tũgĩkũngũĩra mwaka mwerũ tũkũngũĩre na Kristo aciarwo thĩinĩ waku agĩkorwo ndaciarĩtwo thĩinĩ waku. Merry Christmas and happy new year. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there.